Wambui. Thengio Njenga wa Wambui nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka ciĩgiĩ gĩthomo, mĩhang'o ya kũingĩria arutwo a grade 10 gũkũ thukuru-inĩ no ĩrathiĩ na mbere thukuru-inĩ itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Aciari o hamwe na ũrũgamĩrĩri wa mathukuru marĩ mĩtũki-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mĩhĩnga o yothe ĩgũkorwo ĩkĩyumĩria. Arutwo arĩa maraingĩra grade 10 nĩ makĩria ma 1 million arĩa marĩkirie KJSEA na nĩo marambĩrĩria mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wa CBE. Ihinda-inĩ rĩrĩ, reke tũnyitane na mwandĩki witũ wa mohoro Wangui wa Mwangi arĩ kũrĩa mwena wa Pangani Girls atũtarĩrie marĩa marathiĩ na mbere na ũrĩa mĩhang'o ĩno ĩregariũra. Wangui, mwaro nĩ waku. Thengio mũno, Kate Muthoni, ũrĩ kũu studio. O toguo wakorwo wera mwĩroreri wa Inoro TV nĩ atĩ tũragũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kamũkũnji. Gũkũ nĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Pangani, kũrĩa mĩhang'o ya kũ arutwo a grade 10 kũingĩra thukuru ĩkĩnyitĩte thing'a. Nĩ wega kũririkania mwĩroreri atĩ arutwo 1.13 million nĩo maraikarĩire kĩgeranio gĩa KJSEA kĩrathi-inĩ kĩa grade ya 9 mwaka mũthiru, na kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo arĩ kĩrugũrio kana kĩambĩrĩria kĩa gĩthomo kĩa arutwo aya gĩkĩro-inĩ gĩa thukuru cia senior, kĩrathi-inĩ kĩa grade ya 10 kana grade 10, kũrĩa magũkorwo magĩikara thukuru-inĩ ici cia senior kwa ihinda rĩa mĩaka 3 nginyagia grade ya 12. Mathukuru-inĩ marĩa tũcerete kuma o rũcinĩ, nĩ tũgũcerete thukuru-inĩ wa anake wa Nairobi School, na twacoka tuoka gũkũ Pangani na tũkorete atĩ mũigana wa arutwo ũrĩa ũgwĩkinyĩtie nĩ atĩ aciari nĩ marokire gũka rũcinĩ tene mũno mũno mũno, na tũgagĩkora atĩ nĩ kũgathĩkĩtwo mĩtaratara mĩkinyanĩru ya gũtigĩrĩra atĩ arutwo na aciari nĩ mahota kũingĩra thukuru gũtarĩ na thĩna o wothe. Tũkĩaranĩria na arũgamĩrĩri a mathukuru maya arĩa tũkoretwo twaranĩria nao hau kabere, maratwĩra atĩ gũgĩkinya rũcinĩ, tuge kĩndũ ta thaa 2 ũguo kana ta thaa 3, aciari makĩria hĩngi makĩria ta 200 kana 300 nĩ makũrokete, no magĩkora nao nĩ magwetereirwo, na maragĩtwĩra atĩrĩrĩ, thutha wa mũthenya wa ũmũthĩ, thukuru ici citwĩrĩte atĩ nĩ magathĩkĩte mĩtaratara yothe ĩrĩ mĩkinyanĩru nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arutwo aya a kĩrathi gĩa 10, arĩa nĩo a mbere mũtaratara-inĩ ũyũ mwerũ wa gĩthomo wa CBE, atĩ nĩ magũkorwo magĩgĩthiĩ na mbere na mathomo mao ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ wega kũririkania mwĩroreri wa Inoro TV atĩ thengia ya gũkorwo arutwo aya maraingĩra thukuru-inĩ ici cia senior, iria nocio cirĩ na thukuru cia gĩkĩro gĩa secondary cia arutwo arĩa marĩ form 3 na form 4, arĩa nĩo a mũthia mũtaratara-inĩ wa gĩthomo wa 844, atĩ arutwo aya maraingĩra mũtaratara wao wa gĩthomo ũyũ wa CBE, maũndũ marĩa magũkorwo magĩthoma rĩ, magũkorwo magĩtwarana na mĩtaratara ĩrĩa kana njĩra iria macagũrĩte cia gĩthomo. Ririkana kwĩna njĩra icio kana nĩcio ciĩtagwo na gĩthũngũ pathways, pathways ithatũ. Kũrĩ na arutwo arĩa magũkorwo magĩka mathomo ma STEM. Mathomo ma STEM nĩ marĩa maragiritania ũhoro wa science na mathabu. Hena angĩ magũkorwo magĩka maũndũ ma social sciences, na angĩ magũkorwo makĩruta ũhoro wa mathomo ma art na mathako. Na thukuru ici tũcerete, arutani maratwĩra atĩ o nĩ magathĩkĩte mĩtaratara yothe gũtigĩrĩra arutwo makĩingĩra thukuru maũndũ mothe nĩ maharĩrĩku, irathi nĩ harĩrĩku na kĩrĩa gĩothe marabatara. Ũririkane atĩ kũringana na watho wa ministry ya gĩthomo, thukuru ĩbatiĩ kũheana pathways igĩrĩ kana makĩria, tondũ pathways ciothe nĩ ithatũ. No ta rĩu thukuru ũyũ wa Pangani Girls na thukuru ũrĩa tũgũcerete wa Nairobi School, tondũ nĩ thukuru cia gĩkĩro gĩa C1, C1 na hau mbere nĩcio ciroĩkaine ta thukuru cia nationals kana cia gĩkĩro kĩa bũrũri, koguo o magũkorwo makĩthomithia arutwo mathomo pathways ithatũ. Koguo mena STEM, mena social sciences na mena mũtaratara ũcio ũngĩ wa gatatũ wa art na mathako, ũrĩa ũgũkorwo ũkĩrongoreria mũno ũhoro wĩgiĩ arutwo arĩa marĩ na iheo maũndũ-inĩ ma mathako na ũhoro-inĩ wa nyĩmbo na gũkũria. Ririkana, Kate, nĩ wega kwĩra mwĩroreri atĩ mũtaratara ũyũ mwerũ wa gĩthomo wa CBE ũrongoreirie gũtigĩrĩra atĩ mũrutwo o wothe nĩ akorwo agĩteithĩka. Ũũ nĩ gũkorwo atĩ mũtaratara ũcio ũrarĩ na hau mbere wa 844 nĩ tũraroraga mũno tũgekĩrĩra mũno ũhoro wa kũhĩtũka gĩthomo kĩa mabuku, no ũyũ naguo mwerũ wa CBE rĩ ũrarora ũhoro wĩgiĩ iheo cia ciana na maũndũ marĩa mũrutwo agwĩka. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, mũtaratara ũyũ tũtigakorwo tũkĩbanga arutwo kuma namba ĩmwe nginya ũrĩa wa mũthia, aca, o mũrutwo arĩ na ithenya rĩake akorwo akĩrũgamĩrĩra gũkorwo atĩ nĩ aratambũrwo kũringana na either gĩthomo gĩake kana kĩheo gĩake, nĩguo gũtigĩrĩra atĩ arutwo othe nĩ maheo mĩeke ĩiganaine. Kate. Thengio, thengio muno Wangui nĩ gũkorwo maitho maitũ mwena ũcio, na no tũgũthiĩ na mbere kũnyitanĩra nawe tũtarĩrie ũrĩa maũndũ magũthiĩ na mbere kwĩgariũra. Na rĩu tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka mohoro mangĩ, thirikari rĩu nĩ yarĩire mũbango wa gwĩkĩra mĩciĩ 7,100.